Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mũthenya ũcio nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora mũrutani megiĩ ũrĩa Ngai arĩhagĩria na agacokereria ciana ciake marĩa tũngĩruta kũhĩtũkĩra ibuku rĩa mũnabii Jona. Ũmũthĩ ndĩrakwambĩrĩria na gũkũria atĩrĩrĩ, wanarakario nĩ Ngai? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya ũkaigua ũrakarĩtio mũno nĩ Ngai, ũkaigua haha Ngai no a death down, nĩ ũraigua nĩ akũrakarĩtie, nĩ ũraigua wĩ mũrakaru nĩ ũndũ ũrĩa Ngai aratwarana nawe, tondũ warora matanya maku kana mwĩhoko ũrĩa warĩ naguo na ũrĩa maũndũ mahana, maũndũ tiguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhana. Warora ũkaigua nĩ warakario nĩ Ngai, nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkarakario nĩ Ngai, ũkaigua piũ na ndũrenda kuona ũhoro wĩgiĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ dada ndaragia nake hĩndĩ ĩmwe na nĩ aiguaga aretetwo mũno nĩ ndauni, ngĩmũhũrĩra ngĩmũria Ngai aratwarana nawe atĩa, akĩnjĩra niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa Ngai, ona ndirenda kũigua, ndũkanjĩre. Wanakinya handũ ũkarakario nĩ Ngai, reke njuge nĩ ũndũ ũhanĩkaga na nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tuonaga andũ ngũrani marakairio nĩ Ngai. Kinya no arikana Musa agĩkinya handũ akĩũria Ngai, andũ aya nĩ niĩ ndamaciarire, akinyĩte mũico wake akaigua kũrakara. Jona nĩakinyĩra handũ akĩiguo nĩ arakario nĩ Ngai, kĩrigwo niĩ ndiramenya kũrathiĩ atĩa, agĩkinya handũ kinya akĩra Ngai niĩ ndakarĩte ona ndĩrenda gũkua. Ũngĩthoma ibuku rĩa Jona mũrango wa 4 kuma mũraini wa mbere, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jona nĩ aiguire ũru mũno na akĩrakara, akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova rĩ, ithe ũtiguo ndoigĩte itoimĩte mũciĩ, nĩkĩo ndahiũhaga kũũrĩra Tarishishi? Nĩ ndoĩ atĩ we wĩ Mũrungu mũtugi na ũrĩ tha na ndũhiũhaga kũrakara, na ũiyũrĩtwo nĩ wendani. Ngai ũiguaga tha akericũkwo akaga gwĩka ũru. No rĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũndute muoyo, nĩ gũkorwo nĩ kwagĩrĩire ngue gũkĩra ndũre muoyo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrakarĩte, arera Mwathani ndĩrenda gũkua, nĩ ũhoro waku rĩu ndirawenda, ndirenda atĩa kana atĩa, ndĩrenda gũkua. Agakinya handũ na arera Ngai ũrĩa araigua. Reke njuge my brother na my sister, no tũkinye handũ tũigue twarakario nĩ Ngai, maũndũ mage gũthiĩ ũrĩa tũreciragia nĩ megũthiĩ, nĩ maũndũ mage kũrĩkĩrĩra ũrĩa tũronaga tarĩ guo mekũrĩkĩrĩra. No ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka rĩrĩa twarakario nĩ Ngai nĩ kwaga kũũrĩra Ngai, tũgathiĩ kũrĩ Ngai na tũkamwĩra maũndũ ũrĩa tũraigua. Nĩũĩ Ngai no ahote kũhanda emotion ciaku, no ahote kũhanda marakara maku, no ahote kũhanda mang'ũrĩ maku. Jona ndorire kuma kũrĩ Ngai, ũrĩa tugaga nĩ ndarĩkania na ũhoro wa Ngai, nĩ ndarĩkania na kanitha, ndikenda atĩ aca. Jona athire kwĩ Ngai akĩmwĩra, niĩ ndĩrenda rĩu ũnjũrage, niĩ ndĩraigua ndakarĩte mũno nĩwe, ndoka haha na ndiendaga gũka gũkũ ndahunjĩrie andũ ayaga, rĩu nĩ wamohera, ndũkũmanina. Nĩwaigua mahoya mao, akĩrakara mũno. Athire kwĩ Ngai. Twaga gũthiĩ kwĩ Ngai rĩrĩa tũrakarĩte, my brother na my sister, ũheaga ngoma kamweke gagũkonithia ũrĩa Ngai atarĩ mwega, gagũkonithia ũrĩa Ngai atarĩ mwĩhokeku, gagũkonithia ũrĩa Ngai atagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ kwĩhokwo. Ngoma gakũiya maiyo, akanjia gũkuonia ũru wa Ngai. No athiĩ kũrĩ Ngai ta Jona, Ngai nĩ ahotaga kuoya marakara maku na agagũteithia kuma thĩinĩ wa marakara macio. Jona ndathire kwaria na andũ na kũu nja ũrĩa Ngai amwĩkĩte ũru, ũrĩa Ngai amũturĩtie na akamũtihia. Aca, athire kwĩ Ngai we mwene. Ngai ena hinya wa kũhandwo marakara maku, Ngai ena hinya wa kũhandwo emotion ciaku, na ingĩkorwo ihana atĩa ũrĩa tũrenda kũringa Ngai ngundi, Ngai ena hinya. Na nĩ wega gũthiĩ kũrĩ Ngai, no kera Ngai ũrĩa maũndũ mahana,
ira Ngai ndiraigua ona ndirenda gukua riu ni undu wa maundu uria unjikite. Ngai akuoyaga na tha agakwambararia kuma kiundu kiu uraigua na agatuika wa gukuhonia. Nuguo niguo ekire na Jona. Ngai arutire Jona lesson yari ya bata muno. Rĩrĩa wathie kuri Ngai na marakara maku tondu no igwa hena kiundu arekire na ndungirendirie kiuguo, Ngai ni aguteithagia agakwerera na agakuruta nja na agatuika wa gukuhonokia. My brother na my sister, ndiu ni horaigua rakaritio ni Ngai. Okorwo ndina riumirire ingikuhe ndukorire Ngai, thie kuri Ngai no hote kuhando marakara maku. Reke tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ we no ũhote kũhandwo marakara maitũ. Rĩmwe nĩtũiguaga ũtũrakarĩtie na tũkaigua ta tũngĩtigana nawe. Jona akinyire handũ akĩrakara kinya akĩigua ta arenda gũkua, no Mwathani ndwamũragire ona ndwatiganire nake, nĩ kũmũteithia wamũteithirie akiuma thĩinĩ wa marakara make. Teithia my brother na my sister arĩa maraigua to marakarĩtie, arĩa maraigua to maretete down, no mateithie kũmenya atĩ we wĩna hinya wa kũmoya kũu maraigua matiganĩirie no kamatirika no tuĩke wa kũmahonia. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamanena kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega wĩ mũrakaru. Ũrĩra kũrĩ Ngai ndũkore kuma kũrĩ Ngai, na nĩ ũkuona agĩgũcokereria. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengiũ mũno ũndũ atemi yaku. Ngai agwĩke wega. Asante sana. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.